Atongoria ya unyitaniri na mutumia wa gavana wa Laikipia na maofitha a Beyond Zero ni matugete atumia gicigo-ini giki na kiheo kia mwanya. Kiheo gia guthurimwo murimu wa kansa hatari marihi. Leo tumekuja hapa kushirikiana na kina mama katika Mother's Day. We are celebrating Mother's Day weekend kwa sababu kina mama ni watu muhimu sana katika jamii. Na muthenya umuthi turasherehekera muthenya wa atumia, muthenya uria utengetwo thi yothe, na tukite haha tuthu turona wi wa bata muno nigetha tuikare tukiririkanagia atumia, ona ikorwo atumia ni andu a bata thiini wa micii yao, ni makubatara onao kwiririkana. Ningi ni moriti atumia magaikara magithurimagwo niguo kungethanira na kansa cia mithemba itiganite itanatherema. Ni ukite na njira nene muno kuri atumia mwena wigie kansa ya nyondo, mwena wigie kansa ya cervix, na magiaga kurorwo, magiaga guthii gwika check up, murimu ucio ni urama affect na njira nene muno. Na riria ndirauga gucerekea muthenya wa atumia ni ati mutumia ni ukuite bururi, na nginya ona ithu arume turi mwena-ini wa gukorwo twi hamwe na atumia, tondu na wathie micii itu atumia mari okuo. So riria maracerekea muthenya ona ithu turaigua turi very proud na tugakena muno na ni tukumanyitirira biu. Nakuo kaunti ya Nyandarua, gavana wa guku Francis Kimemia atuga atumia gicigo-ini giki kia Lesha Upondo na Nyandarua ya gatagati na uteithio wa irio itiganite. Na no nyende kwirona thirikari tukugera kwi president witu ona ithu tweke atia tuteithio kana ti wandu aitu ni ndarutire milioni 5 ta governor wa county citu ile tugirukire gwikira mai mathitima na indo cio ingi no tuga andu matingihuta mwikiraga ki thitima ndani yo amba guka ki mbere no yo amba guka mbere twirona minister ucio wa irio cia andu mate na irio mamarwa oke ukweyonere thino wa guku guku mucii wa Nairobi atumia nao magatuhe mawoni matiganite megie muthi uyu. Ni muthenya mwega kuri aciari muno ithu especially atumia ni twagirwo kwihe itio muthenya uyu wa Mother's Day, tukawoya with thiguku nigetha tukawa appreciate na tukaririkana aciari tondu na ithu no gutungienda gukaririkano ni ciana citu. Ni Mother's Day re ni gukunguira guteithia atumia aria matarehota ta atumia especially aria akuru na aria riu tuge ta gucerekea ta muthenya wa to umuthi ta kiria ta tukumacerera aria riu matigitwo ni athuri ao aria matigitwo ni andu a uguo. Tugitiriha muthi wa gukunguira amami aitu, ceceni ya Inooro TV ikendekithiria aciari othe atumia na aria manyitagirira ithenya riri Happy Mother's Day. Ngiribotera Inooro TV de kaunti ya Nairobi, njitagwo Ani.